Yesu no gavana witũ Kimani wa Matangi, gavana ũrĩa twathurire thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Wĩra mũthaka thoko ĩno thoko tũrakĩrwo ĩretwo a modern market, thoko tũtarĩ tuona, thoko ĩna indo ciothe. Na rĩu tũthiĩte haha Gĩtuamba Polytechnic nĩgetha etĩkĩre atũhe indo iria ciothe atũreheire, na nĩkĩo inyuothe tũkũhoya twĩtĩkĩre tukuje msafara pamoja na gavana wetu Kimani wa Matangi. Gavana, naona kwa ubali. Yes. Yes, nĩkwenda gũcokia ngatho mũno nĩ gavana witũ Kimani wa Matangi ũrĩa ũkĩte thĩinĩ wa gũkũ Gatũndũ no thĩinĩ wa gũkũ Gĩtuamba. Na rĩu gavana nĩ arĩkĩtie oro rĩu kũigĩrĩra ihiga nĩ tondũ wa thoko ĩno aratwakĩra a modern market, thoko ya kĩrĩu, thoko tũtarĩ tuona ĩna maũndũ mothe. Na rĩu akĩrĩkia ũguo tũthiĩte ithuothe tunafuatana sisi wote gũkũ Gĩtuamba Polytechnic ũrĩa okĩte nĩgetha atũhe mbembe, atũhe bataraica, ona atũhe indo nyingĩ mũno. Gĩkĩ nĩkĩo kĩoneki kĩa gavana witũ Kimani wa Matangi, gavana wa kumana gwĩka thĩinĩ wa gũkũ Kiambu, thĩinĩ wa gũkũ Gĩtuamba. Na pia nimeona wako pamoja mheshimiwa wa hii area ya waziri team, na huyo ndio tokete nĩgetha sisi wote tutakaribisha gavana tukiingia, maana huyu ndio gavana wetu Kimani wa Matangi, gavana wa kusema na kutenda. Na rĩu tũkĩingĩra ũguo tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩka na gũkaribisha gavana witũ Kimani wa Matangi ĩni nĩgetha andũ makorwo maikarĩte thĩ, watu wakuwa wamekaa chini, ili ndio gavana akiingia mambo iko sawa. Gavana nĩmecione kũingĩra araingĩra tiarĩ, na nĩmanĩte gũkoretwo tũmwetereire ma, na nĩ hĩndĩ arĩkĩrĩria. Na rĩu thaa ici tũrarĩrĩria na inyuĩ, gavana nĩ arĩkĩtie kũingĩra, ũrĩa uma gũtũigĩrĩra ihiga, ũrĩa uma kũigĩrĩra ihiga harĩa thoko ĩno ya Gĩtuamba a modern market ĩrĩa gavana aratwakĩra. Andũ moke ũguo mokĩte straight rĩu gavana agĩingĩra ũguo gũtirĩ ũndũ ũngĩ no kũmũkaribisha. Tũramũkaribisha ithuothe, na egũka akĩgeithagia andũ ũguo athiũrũrũke, akĩathiũrũrũkĩtie ũguo, anakuja tu anazunguka ili najua tutamsalimia. Naona gavana oka tũgũka tũkĩaga moko igũrũ nĩgetha ithuothe nayo ngari tũrenda ĩingĩre, iyo ngari ĩingĩre hapa. Leo gavana oga nĩtũkũmwĩhina. Watu hawa mama wakae kando kidogo, aya maraina nĩmoke ũguo kando ũguo. Nĩtũrenda kũhe ihinda rĩrĩ gavana ekwambia haha oke ageithĩtie andũ mwenje moko, athiũrũrũka ũguo arĩrĩkĩrĩria haha. Nĩwanyita tũcoke twĩkĩre kĩgoco nĩ wega.
KK. Hapa ndio tutasimama. DJ tupatie. DJ weke basa DJ. Hiyo gari ndio